Tũngĩanjia kũmwĩra ũhoro wa kĩrĩma egũtiga gũkũ athiĩ agaikare gwitũ Kĩambu he handũ angĩona. Na ngũmera andũ aitũ ngamera ũmũthĩ ũngĩrora wega mũno even in the history gwitũ Kĩambu, tondũ niĩ ngwaria cia Kĩambu kwa developirwo tene. Thaa ici gaburoti ga 50 by 100 Sir James ona niĩ ka Wanjikũ ndingĩkinyĩrĩria kwĩgũrĩra tondũ nĩ mirioni 40 30 cithiĩte na igũrũ. He ciana citũ ikũhota kũgũra mirioni 50. Rĩu andũ aitũ kĩrĩa mareka, mũndũ arendia kau akendia 30, akauma kũu agathiĩ na gũkũ Kitui, agathiĩ Makueni, agathiĩ Mombatha akagũra eka 10 kũrĩa kwĩna Wandandũku. Tũcoke nĩ twamwĩra thama kũu ĩcoka kwanyu Kĩambu. He Kĩambu agacoka kweli? He mũgũnda agakora? Ithe tũikare kũu na acio menao maikaranie nao we? Acio nĩ andũ wao. Acio nĩ andũ wao. Tondũ na twamwenda mũno ndiriũka ndihota kũmũthiathiĩra. Ndĩra andũ nĩgetha ndikarĩa mathaa ma mũtungatĩri. Ndĩrathire na gũkũ Rũndwa. O hau tũkĩaria tu na andũ arĩa angĩ. Ngĩigua mũndũ anjĩta ka Wanjikũ. Ngĩrigwo Turũkana na itiũĩ gwĩkĩra nguo rĩ. Ciamenyeire ka Wanjikũ gũkũ. No hakiri ngĩnjĩra ũngĩona mũndũ ũranjĩta na nĩ mũhaka wa Kenya na Uganda. Ũranjĩta ka Wanjikũ ũcio nĩ Mũgĩkũ? Nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩguo ndamũririe we wĩũ. Agĩrĩ njagwo Maina. Ngĩmwĩra nĩkĩ ũreka gũkũ Maine. Agĩrĩ nĩ gũkũ agĩrĩ guo tũciarĩirwo tũrĩ andũ hakuhĩ ngiri cigana 6,000 maikara mũhaka wa Kenya na Uganda Turũkana. Rĩu ũcio ũkĩmwĩra nĩ Agĩkũyũ. Ũcio ũkĩmwĩra ũhoro wa kĩrĩma nĩ arĩkĩmenya. Andũ aitũ nyũmba nini iciraga na Mũgĩkũyũ uga yathũra mũmĩanĩrĩ. Maũndũ mangĩ no tũbange twĩhithĩte haha thĩ. Tũtekwanĩrĩra na gũtirĩ mũndũ kũmenya ũrĩa tũreka atĩa. No rĩrĩa wahingũra wahaica nyũmba igũrũ wanĩrĩra ũmenye ũguo noguo twethondekera thũ nyingĩ. Koguo ithuĩ tũcokanĩrĩre tũtirarega no nĩ tũcokanĩrĩre twĩ Kenya yothe. Tondũ nginya andũ aitũ arĩa me Lamu, andũ aitũ arĩa me Laikipia na kũrĩa kũngĩ matirĩ na Mount Kenya ĩngĩ moĩ kũu nĩkuo kwao na nĩkuo maciarĩirwo. Koguo rĩrĩa wera andũ maikare me kando me areika mũmenye gũkũ gwitũ kwa developire tene. Ciana twĩna nyingĩ itingĩiganĩra. Njĩra mũndũ twaciarĩirwo gwitũ gaburoti-inĩ mũtungatĩri kaigana kwa igana. Hau nĩho maitũ ageretie mũno na tũrĩ andũ 4, ihĩ 3 na mũirĩtu ũmwe. Ta nĩ tũgĩake nyũmba hau. Twaka nyũmba cigana 4. Kwa mũtino wa Ngai erĩ mage ũhoti ciana ciao ciake hau. Gwatuĩka kĩ? Rĩrĩa tuĩka gĩcagi. Koguo ithuĩ twĩraga mũndũ umagare Ngai amũtongorie agĩe na hinya aumĩrĩre athiĩ agathondeke ũtonga na kũu nja. Tũrathire Marsabit, wathiĩ Mandera, wakora Mũgĩkũyũ kũndũ kũrĩkũ. Koguo he ndeto tũtangĩhota kwaria kuga atĩ tũgũcokanĩrĩra haha Thika Road tuthiĩte ũguo tũtirĩ na kũndũ gwa gũtwara arĩa matarĩ thĩinĩ wa gũkũ Mount Kenya. Koguo tũkĩaria ũhoro wa ũrũmwe, twaria ũhoro wa ũrũmwe wa andũ othe no tũtikaragie hena Mũgĩkũyũ mũkarange. Nĩtũraiguithania andũ aitũ. No hatirĩ Mũgĩkũyũ mũkarange na ũrĩa ũngĩ ũtarĩ kĩ? Tarĩ mũkarange. Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ. Ndũkahũrĩ amwe kana ũcokereria amwe ucoke ũhingĩre arĩa angĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Chairman mbeca icio ndanengerwo nĩ president, nĩ anengera 500,000. Nĩngũkũnengera. Deputy president nĩ anengera 400,000. Ndĩnacio haha nĩngũkũnengera. Mheshimiwa Kimani Ichung'wa nĩ anengera 400,000. Ndĩnacio nĩngũkũnengera. Na niĩ ho ndĩna ngiri ciakwa 200 nĩngũgũtigĩra. Koguo itoto nĩtũkũneana ciringi milioni 1 na 500,000. Na chairman tondũ nĩngũikara thĩ he mwanake ndoka nake ndawa ciugo 2 ndekuga ciugo 2 ũka tuga tũkũranie kwĩragwo kiugo kĩngĩaga njogu kĩngĩaga ndũrũme nĩgĩkaga atĩa nĩkĩhukaga githĩ tiguo. Na tondũ nani ndanyitĩrĩirwo nani ndĩrenda kũnyitĩrĩra kandeno ndĩrenda gĩtĩ gĩa seneta kũrĩa gwitũ Kĩambu amũgeithie ndagĩka 1 acokerie ciama. Twarora Mheshimiwa Wanjikũ wega mwena wa kĩgongona chairman na andũ arĩa mokĩte kũwomboreza hamwe na chairman. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Chairman thengio wĩ mũrata wakwa na rĩu tũcemanagia nawe ũkanjikia kĩndũ no rĩu nĩ ũndũ wa situation ũrĩa ĩhana ũmũthĩ ndũkũnjikia kĩndũ. Njuge baba witũ nĩ athiĩte mũkaga na no kuo tũthiaga ithuothe koguo tagaga ime na mũgumo wanagwa ũtigaga ithare na mbũri ndionekaga ĩrĩa hĩnju yonekaga ĩrĩa noru o ĩrĩa igongona.
tukwira unyitirire uguo no thi na mbere na kunyitira rurire tondu ucio horo ucio niguo koragwo wi mwega. Witu ni Kiambu kundu gwitagwo Tondo South, na njukite thiini wa ngari iyo ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na nikio chairman ndia marahurire ndiratindikire Kawanjiko tondu mwageririe muno na ngaru ya thengio muno ni utindikite chairman muno, thimu ciake itirakoragwo igithira na ndirera Kawanjiko no nginya tugutigirira, na nikio maguta macio ma munene wa bururi marikia gukinya kundu guku na tuge guthie na mbere mutungatiri thengio ni gutuhe mweke ucio na tugeithanie ona githomo githiaga na mbere. Nie ndugamite kuria Kiambu giti gia senator 2027 na ndina witikio na hinya muingi ati andu acia Kiambu twakinya hau twaringa ni makahe kura icio nduike senator wao. Ngai wa muoyo amwende na amurathime. Thank you. Nijui mheshimiwa na gitio kinene tonda gwathikira. Nijui ciamani enda gucokia ngatho o ndagika imwe. Ciamani utacoketie ngatho gwenda uikare ro hau ndagika imwe. Utaikarite wabo ikarite ndagika imwe. Mheshimiwa akiingira ndege uthi na kiugo kia Ngai. Nake pastor akuhe ahunjie ndagika 10 nigetha cia athi na kiugo kia Ngai wakorehire mbia urehe mbeca no thi na kiugo kia Ngai nigetha pastor akihunjia ndagika na andu akiri ndagika 10 andu ania honoku na marathi iguru nigetha ake mwashimua abangire na haria thutha ukaha pastor rugamai inyuothe tusimame rugamai na iguru. Muthenya uria munene ndiriragiria gihakuhi gukinya uria ni ariire igucoka kwa Mwathani. Amen. Bwana asifiwe. Nituikare ithi. Mwathani akumio mwena uyu. Bwana asifiwe. Jetagwo Gathairu na ni honokete Jesu ni Mwathani. Ndungataga na kanitha uyu witu wa APCA na ni gwenda kwaria kiugo kia Ngai na ndagika nini muno, na ni njui Mwathani ni ekundathima na ni ekunjika wega. Ndenda guthoma thiini wa ibuku ria Hebrews chapter number 9 and verses 27. Ikauga atiriri, o ta uria kuri mundu o wothe akuaga rita o rimwe na thutha wa uguo agatwirwo ni Ngai. Nitarudia Ahibirania 9 na muhari wa 27. O ta uria kuri mundu o wothe akuaga rita o rimwe na thutha wa uguo agatwirwo ni Ngai. Nituguthoma Afilipi 1 Afilipi 1 na kamuhari ga 21. Philippians chapter 1 verse 21. Ikauga atiriri, verse 21, ni amu hari nie gutura muoyo ni kuo Kristo na gukua ni umithio. Afilipi 1 agikamathabu mawe ndoyonire umwendete naguo bara wa muruirire utonga wa muheire kunyitanira nake tuge Ngai mutheri ndarora kuria nyumite kona Ngai mutheri ndarora aria nginyite kona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwihokeire maica makwa owe Ngai mutheri andalaita manatho nekuo nakwĩnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩareka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri
ona korea ndirathie no Ngai mutheri nimwĩhokeire maica makwa oe Ngai mutheri mũndũ mũrathime tuhũre rũhĩ ũguo twaira twenda kidogo oga roga twenda neka shua oshio mũndũ mũrathime Tumkaribishe wa chairman kwa makofi mazuri. Wapindulia chairman. Thank you. Nituramenya saiki we ha no turi o kanitha-ini. Thank you. Saiki. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalimie na mkono vizuri hapo. Salimieni vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kawajiko Bwana asifiwe. Koge Bwana asifiwe. Jioni ya leo tuko na furaha sana kwa sababu ya kufika hapa, na wote mmekaribishwa katika jina la Yesu Kristo hapa Kitengela. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupatia uwezo wa kusimama imara wakati huu wa majonzi mengi katika roho zetu. Sisi zote tunafurahia tukiona wageni wakija kutufariji kila moja. Tumeona viongozi delegation ambayo imeongozwa na chairman wetu hapa Daroya Junior
Saik Junior na pia Senator incoming wa Kiambu Bwana Kogi. Sikuwa nimejua hivyo. Sasa nimejua na nitafanya kazi. Si ndio? Kwanza nirudishe shukrani kwa viongozi hawa wametumana na tumepokea sadaka zenyu. Mwambie Rais wa Jamhuri ya Kenya, makamu wake wa rais na pia kiongozi ya walio wengi, tumepokea msaada wao na tumesema ni asanti kwa niaba ya familia. Na pia tungesema wote tuandamane unyo kwa unyo, bako kwa bako, mpaka Nyahururu. Mpaka wapi? Tunashukuru Mungu kwa hiyo miaka. Tukisema ni asanti, pahali Mungu ameona afikishe, tunashukuru sana. Basi tunasema tuungane mkono katika hii wakati, sisi zote, wale wako na wale hawako hapa, tushikane mikono, tuende tumsikindikishe mzee wetu. Pia tunawashukuru mabishop. Bishop Moiro. Wewe Moiro si wewe uko Nyahururu? Kuja hapa uonekana na watu. Na Bishop Daniel. Bishop Daniel. Huyu ametoka all the way from Nyahururu. Huko nyumbani. Huyu ndio atatupokea Nyahururu. Mzee alikuwa wa Independent Church na sisi zote tunashiriki Independent Church. Kwa hivyo hii kanisa ndio itakuwa katika mstari wa mbele kuendesha mambo wapi? Huko. Na hata kama tutakuwa na wengine, tuko mpaka na anaitwa nani? Jane Kinyereria, na tunamtambua huyu Kinyereria, huyu Chair Lady wa Mau Mau huyu. Si mnamuona? Ni mtu mzuri sana. Kwa hivyo tunasema sisi zote tushikane pamoja. Nilisikia wakisema ya kwamba sijui mlima ati imekatana. Sisi tumekatana kweli? Si mlima iko sawa? Hiyo siku wataona mlima iko pamoja na sisi tunasema tusonge mbele na Mungu abariki kila mmoja wetu. Si ndio? Na kana mutiraigua? Eturaiguana? Twe hamwe? Nyoba ito hamwe? Tuguthi handu hamwe? Ni mwakenio ni mucango wa atongoria acio? Na igana makwa mapigieni makofi. Tunasema hasanti na hasanti kabisa. Kwa hivyo mchungaji, naeleza kwamba kuna mheshimiwa anaitwa Alice Ng'ang'a. Alice Ng'ang'a ameongeza 1,100. Na tunasema tumesimama na hawa viongozi. Na wangapi wanasema wanasimama na hawa viongozi? Sisi zote tunawasimama na viongozi kama Kawanjiko. Si mnajua Wanjiko anasimamia wapi? Anasimamia wapi? Kiamba? Na Mrengo? UDA? Ati? Mnasimama naye hapo? Kawajiko na UDA. Hey, hiyo ngoma ilikuwa imechacha by the way. Thank you very much. Kanatiguo. Na yule ambaye hajui huyu Kawanjiko, yeye ni anasemekana ni wa single mother. Ni wa Wanjiko? Wanjiko ndio mama? Niwe mama? Mimi nilikuwa natusikia sifa nikiwa Nyahururu. Nasema huyu nitakutana naye tu. Na watu wengine wanasema ati huyu ni mtoto wao. Watu wengine nilikuwa nasikia wakisema ati kutika wanawashoshe ni mwana wako. Ati ni mwana wake? Leo ule tunakutuma. Hiyo team yako, hiyo
timu yangu ifike huko mbele ya hawa wetu wengine, bara ya hawa watu wengi, ili wakifika tuwe tumefika mapema. Wamekuja wengi, hata tulikuwa na Mwago hapa, tumekuwa na Ngogoyo hapa, tumekuwa na Seki hapa, nimepigiwa na kina Senator Kinyua, nimepigiwa na kina huyu anaitita, hata Wamatangi, Wamatangi ametuma salamu. Mnaipokea? Wangapi wanasema tuwe na viongozi huko chini? Wangapi wanasema hivyo? Sisi zote tunaandamana pale, na hapo ndio tutachagua mbichi na mbivu, ama aje? Unanielewa? Kwa hivyo tunasema ile kitu ya muhimu sana ni Wakenya washika. Hebu shika mwenzako hivi na uinue mkono hivi. Kitu ni kushika. Mimi nasema mlima iko pamoja na tunasonga pamoja. Wakikuyu, Waembu na Wameru wako sasa, na hakuna mtu atabaki nyuma. Kama aje? Hebu inua tena, sema tutaendelea hivyo. Tutaendelea hivyo mpaka Nyahururu, mpaka Meru, mpaka Embu, kila pahali, katika jina la Yesu Kristo. Vile tuliachwa na mzee Jomo Kenyatta, tutaendelea hivyo. Sina mengi, nasema mhubiri aende ama aje kato kugata uhujia thina mbere gutuhunjiria getha andu aria matahonokete mahonoke maigire thiini wa Mwathani, aria magutuo bishop matuike bishop oro cio thire tondu nani ndi bishop aria matanjigua ngakunenge nigetha tuhote guthie hamwe. Uguo nyumba itu ithuothe rekei tunyitane tukorwo twi kindu kiu kimwe. Ni twaiguana na nĩ ngatho nyingĩ mũno, na ũguo mũkĩte onake Ngai aromũrathi na Ngai aromũteithia na mũrathime, Ngai amũteithie na Ngai aromũteithia na mũrathime, Ngai amũteithie. Tiriri tiririthia tiririthia tiriri tiririthia tiriri tiririthia tiririthia. No itikire Saiki Junior inia chorus imwe tu nake ngwatie Saiki Junior toka chorus imwe ya kurikia niaguturakarira muno ndigiria rumwe. MCA watatu wa Kiambu wakuja hapa tuwatambue. MCA watatu wa Kiambu wakuja hapa tuwatambue. Sema jina tu. Muriega njitagwo Walter Dabo kuma kuria Kabete Ward, Kiambu County. Muriega inyuothe, tagwo Joseph Koigi, ni MCA wa kwa Wanjikũ. Muga. Thank you chairman. Na inyuothe mukite tagwo Muga wa Mbuyu gwitũ nĩ kũrĩa itũra rĩa Limuru, tukite kurehe ndumiriri cia macakaya kuri we chairman na family yanyu, na tuge poreni sana na mbere iko pazuri. Asante. Hey, katurekie. We, turekie. Ohoro wothe wi hana Nyahuru, mundu wina mwana nengerenyi, mundu wina mwana nengerenyi na tucamanie Nyahuru, kana tiguo twaiguithania. We nĩ ũĩ Idi mbere ndiendaga wana yaku ndakarwara ũguo ĩkaruta igongo, kana tiguo? Ũguo Idi nĩ tũhanaine. Idi nĩ tigi rĩu akũrehe wana kũrĩa ndigo kũrĩa kũrathiĩ. Idi nĩ karĩkania nake. Haya, jeshi.
Jeshi. Haya. Sema Simba. Simba. Jeshi moyo kukana ni moyo kia. Jeshi moyo kukana ni moyo kia. Taine gaka, taina mataine, taine karia, tete mataine, taine gaka, taina mataine, taine karia, tete ma. DJ. Haya, si Saik Junior yuko hapa. Haya, tafadhali turudi kwa ratiba.